Mbica yake hana maithori niyo itigitwo igithamaka itura-ini ria Magina Kimende gicigo-ini kia Ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mutumia Esther Njeri wa ukuru wa miaka 54 na mwana wake Lucy Wanjiru wa ukuru wa miaka 14 na uria urari kirathi gia form 1 kuhira nyumba utuku wa gukia umuthi. Njeri arari nyina wa ciana 5 kuria anao makoragwo na thina wa meciria otiga Wanjiru na uria maraikaraga nake nginya ihinda ria gikuo kiao. Na kuri utuku ni huriirwo thimu thaa 7 ndero nyumba yake ni yahia muria uhurire ndamuria ajira ndamenya kana me thiini kana ni imite twakinya kuri ndungwathire kire aikaria guku ni mateithiririe kuhoria nyumba na mai na makora mahirire nyumba thiini. Family ya area ya Marina Kieha ni moritie uthuthuria Baraginyo na wanaihenya utafanio magekuira area ya ni gucinwo maracinirwo nyumba kana marambite kuragwo mbere ya nyumba yao kumudio mwaki kuona murango wa nyumba uma muhinge na nja. Muciĩ matureciria tondu tukwiragwo gukuhingitwo na nja na ukihingwo na nja ni ogwe kuga atiriri okorwo he kindu atunyirwo haya no rio mutunyire amumenya ri amuhingira amucinira nyumba tondu ko gutuma kuhingira ogwe kuga ati mucini ahingire murango na nja na mudia mwaki na twende uthuthuria wikwo nigetha tumenye mayohoro uyu. Aria marigainie nao magitariria uria mageria mao makuhonokia area cio maringire ihiga na kuhoya thirikari ya Kiambu kumatwarira ngari ya kuhoria mwaki mwena uyu. Andu ni mokire tugikwo kuhoria mwaki ucio wathikinya warema riu wakihana uguo mwaki no kuhanite mutumia na mwana wake magithirira mwaki ucio. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni cifu wa mwena uyu Isaac Muchiri uria ugite maabitha borithi ni mambikite uthuthuria wa ndeto ino guku atongoria mwena uyu matongoretio ni MCA Nyoto wa Mwere makiranira kunyitanira na family ino. Mundu uria wikaraga kana jirani ya muhirwo kana mundu ucio tutigire mutumia ni akiumana uhoria uria tutariirie akinjira ati ni maiguire buna kimwita maiguire wa mwita rita rimwe. Governor twakwa twari nake na ni uko agikinya haha na nigetha nigetha tuhe family no support both material support and moral support. Mere ya area ya netwarito nyumba-ini ya kuiga mere ya Naivasha yetereire gwikwo postmortem guku uthuthuria ugithiaga na mbere. Uguo hau no tuge uthuthuria wa mberirie no horo ucio ni wathi na mbere uthuthuria no wathi na mbere na ni turetikia ati mundu ule wikire giko kiu kana le mekite giko kiu ni turerigirira ati thirikari ni tondu ina hinya no hoti. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.